Mai nĩ muoyo na ũmenyereri na ũbacĩrĩri wamo na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ kĩguni harĩ ũrĩmi, iganda na ũhũthĩri wa mĩciĩ. Nĩkĩo kĩgomano kĩa maĩ Laikipia kĩrageria kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa maĩ na gwetha njĩra njerũ cia kĩhonia gĩa gũtũũra. Kĩrugũrio gĩa kĩgomano kĩa maĩ Laikipia gĩgatabanio kĩharo-inĩ kĩa gavana kũrigania na kĩharo kĩa Nanyuki Sports Club tarĩki 17 na tarĩki 18 mweri ũyũ wa kana mwaka wa 2018. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia, kambuni ya maĩ ya Nyahuru nĩyo Nyahu Wasco na kambuni ya maĩ ya Nanyuki nĩyo na Wasco. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV mũthenya wa kerĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Join us as we look to private sector to bring our efforts to bear to make sure that all of us have access to adequate water. Ũkai inyuothe nĩguo twarĩrĩrie ũrĩa tũngĩramata na kũgacĩrithia ũhũthĩri wa maĩ.